Ũtiganu witũ na mabũrũri ma rũraya nĩ atĩ nĩ mahotaga kũmenya iheo cia ciana ciao na gũcirĩmĩra irĩ nini na magakũra iheo ici itiganĩte igĩtungatagwo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria matunda mega. Kĩama gĩa thĩ kĩrĩa kĩramataga mũthako wa taekwondo nĩkĩo International Taekwondo Federation gĩtũmĩte mũthomithania Master Ernesto Santaniello kuma bũrũri wa Italy gũkũ bũrũri-inĩ akorwo akĩruta ciana mũthako ũyũ wa taekwondo, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo mũno nĩ kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ITF Kenya. So it's a good opportunity for people, for kids, for adults to start to travel and to know new cultures and to carry at home new ideas. Irabu itiganĩte cia mũthako wa taekwondo kuma kaunti-inĩ ngũrani iragomanĩte kwa ihinda rĩa thikũ 3 mũciĩ-inĩ wa Kĩno kwamũkĩra ũthomithania ũyũ. Reke rĩu tũtaũkwo nĩ mwĩhumbĩre wa athaki a taekwondo o ũndũ ũmwe na ũrĩa mahambagio ngathĩ. Ũhoro wa mĩcibi kwanjĩrĩria white rĩ, nĩ mũndũ wa kũjoin kĩrabu o aingĩra rita rĩa mbere aheagwo mũcibi wa white. Haya, ũguo nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũyũ ona atĩa nĩ hĩndĩ anjĩrĩria taekwondo. Haya, mũcibi wa kerĩ nĩ yellow belt. Athiĩ hau tũthiaga green belt, kũmaanisha nĩ wakinya kĩwango kĩngĩ kĩige igũrũ. The more tũrathiĩ na ciwango ici cia mĩcibi rĩ, nĩguo tũthiaga tũkĩmenyaga ũhoro wa ũtiganu na ona master nowe ũngĩmenya. Nĩ twaranĩirie na Joyce Wanjikũ ũrĩa nĩ ũmwe wa ciana ici. When I started taekwondo, I didn't fight, but when you are alone, you defend yourself, not because it's calling taekwondo ITF. Aciari nao nĩ morĩtwo kũnyitĩrĩra ciana ciao nĩguo kũrĩmĩra taranda. Makome high disciplined, okorwo nĩ concentration ĩkoragwo igũrũ tondũ he indo twĩtaga patterns, no nginya ũkorwo wĩna understanding kana kũnyita kwa naihenya nĩgetha ũhote gũciĩka. So ũkoraga nginya mwana ambĩrĩria gwĩka taekwondo rĩ, angĩkorwo nĩ ararĩ slow mĩthomere-inĩ yake rĩ, nĩ anjĩrĩria gũtuĩka nĩ ara catch up na ihenya kana nĩ ara understand na ihenya. Rũciũ rwitũ ta bũrũri mũthako-inĩ wa taekwondo nĩ rũrũmbũiye kuona mbeũ njĩthĩ na ciana nini cigĩthomithio nĩgetha cihote gũithĩrania mũthako ũyũ na njĩra igwete. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ Kĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.